Kirero na mateta maria makoretwo magitungio mendekithia mawatho wa kigina wa 2024 maundu-ini maria marari mahinyĩrĩria Kenya ona makiria ni kigite na maciaro na thirikari ekeheria magoti maya. We need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Again, on reducing the cost of living, we are doing something about vegetable oil so that we do not make it expensive for Kenyans. Gukorwo kwendekithĩtio igoti rĩa marĩhi ma gũtũma mbeca mitambo-inĩ rĩongererwo ni ũndũ ũngĩ ũrarĩ ũhutia ya Kenya na gĩkĩro kĩnene na onaguo nĩ weheretio. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Kugathikira ene ngari igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana gĩa thogora wa ngari ni ũndũ ũngĩ ũrahiũhĩtie ngwatĩro. Kimani akiuga ona rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩeheretio. Motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Ruhonge rwa nduthi onaruo nĩ ruhumuritwo thutha wa gũtuĩka igoti rĩkũgathĩkĩrwo nduthi iria irarehwo kuma nja ya bũrũri nĩguo gũteithia gũkũria iganda gũkũ bũrũri-inĩ. There is no reason why we must import a complete finished motorcycle from China. So we are putting excise duty on the one that is imported, but the ones that are made here locally, those are exempted. Gũtuĩka thirikari nĩ heanĩte kĩranĩro gĩa gũtĩa mawoni ma Kenya na ĩgekaguo nĩ ũndũ hihi wahota gũteithia kwarahũra mwĩhoko wa Kenya harĩ thirikari ũrĩa ũkoretwo ũkĩinama o gwakĩa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.